Mwendika gwacie gatungu ni kwenjenjerana nie na Kimani wa Maina turi o haha thiini wa riko ria irio twa githeri na no turagethi na mbere kwenjenjera maingi megi urugi. Kimani tugikiria tukwambite tugathondeka mukimo hari uguo ni kuhia urahia ucio ni mutukanio wa njugu cia Ugikuyu kana cia Gikuyu na waru. Good. Na hau hangi ni marinatire ngũkũ na ni kumbe brown yorame brown. Dry brown na marinate na balsamic vinegar, cumbi, na firifiri kairo, oho na itumbĩ. Koguo nguciruta riu haha thiini wa thuburia ino. Nguciruta gathani-ini. Ndo ciragwa na gũkũ. Nĩgetha tuthi na mbere rĩ na gũkaranga riu thubu wa gũcirĩanĩria. Kono nginya cigũthondekerwo thubu. Magĩcotinangagia karati oro ũguo rĩ. Ori nĩ gĩtũngũrũ kimwe. Ndori nĩ gĩtũngũrũ kimwe gĩa gũkaranga ngũkũ ici. Thikanthi tuthi twacikaranga. Tukũrambe nyite marination yoro ĩyo. Ona ti hĩu oro na hanini. Kono kone hana rangi ũgĩcia nĩ hĩu. Koguo ti hĩu. Ti hĩu oro na. Nĩ ka marination tũkũnyita. Tukwendaga inyite biũ. Yarĩkia kũruta ũguo rĩ, thaburia ndikũmĩthambia. Ndizikana yagĩa na mũcamo ũcio wa marination. So ingĩthambia thaburia ĩyo ndate mũcamo ningĩ wa ngũkũ. So no maguta nguongerera tu. Nĩ gũkaranga turenda gũkaranga? Ndekĩra maguta rĩ, rĩu tũkũhũthĩra garlic na ginger. Ũmũthĩ rĩu tũcikarange rĩu. Nĩ turenda gũkaranga ngũkũ rĩu. Ngũteithĩrĩria haha mwena ũmwe. Maũndũ nĩ ndeithanio. Maũndũ nĩ gũcicania. So ndekĩra ka garlic rĩ, ũtukania ka ginger o kani. Tondũ ginger nĩ very strong na iguĩkaga mũno. Ndine ka ginger kanini hau. Nĩgetha tũoke hihi gũtukania haha na gĩtũngũrũ gĩkĩ. Hagwĩra ndũkanuge gĩtũngũrũ kĩhĩe mũno. Tondũ kĩahĩa mũno rĩ gĩteaga mũcamo. Andũ arĩa mahĩtũkana kũu barabara-inĩ rĩ makaigua kũu nĩ kũrarugwo. Na ũtikwenda ũguo. Ndĩrenda kwĩra andũ nĩ ũraruga kaĩ mũcamo ũcio ndĩrenda ũkorwo gũkũ gwakwa thĩinĩ tu. O harĩa ndĩrarugĩra ho ndĩrawenda. Ũrenda kwĩra mwĩroreri atĩa? Mũcamo nĩ waku ti wacio na kũu. Koguo gĩtũngũrũ kĩahĩithio mũno rĩ gĩteaga mũcamo. Gathiĩ kwa neighbor. Nĩ mathana ndaigua andũ marĩa ngima na mũcingo wa kwene. Ngeciria karati ici nĩ ciĩkũigana. Ona karati ũcitukanie na broccoli icio. Ndĩrehoka njagi ĩrĩa ĩna maĩ mahiũ. Ndĩngĩaga. Nĩgetha ũmĩkĩre ho. Kĩndũ gĩothe ndakwĩra wekĩra ginger thĩinĩ kana wekĩra garlic thĩinĩ wa maguta no nginya wĩkĩre gacumbĩ. Ririkana ngũkũ ĩno nĩ twĩkĩrire gacumbĩ. Koguo no wĩkĩre ningĩ cumbĩ mũingĩ ũrũre. Koguo wĩkĩra gacumbĩ oro kanini ũgũthiĩ ũgĩcamaga o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũruga. Nĩguo. Ndeithia na thubu ũcio wathĩa. Nĩgetha ũthambie njagi ĩno. Ambie gũthondeka juice kana smoothie. No ngũmĩkĩra haha yothe. Ririkana hena inanathi, hena ketchup, hena brown sugar. Rĩu ici ndeke citogote oro hanini kana cinyite ũrugarĩ. Nĩgetha ngũkũ ĩno rĩ ndĩmĩcokie oro haha thĩinĩ. Cigĩthiaga ũguo rĩ tonya ngĩkĩrora waru ũhana atĩa. Nĩgetha ndũgakorwo nĩ ũhĩire ningĩ ũtondore. Nĩguo. Nĩ mũgĩkĩra akĩroraga mariko make marathiĩ atĩa. Wekĩra hau ũguo rĩ tondũ ici nĩ dry rĩ ngwĩra hĩndĩ wathondeka juice mũndũ ndekĩraga maĩ gwĩkĩraga iria. Ndũkĩnengereire gĩkunĩko kĩu. Wekĩra iria rĩ ũcoke woe ka lime juice ke haha. Wĩkĩre hau kanini. Koguo ndikanine. Ndũkanine wĩkĩre hau kanini ũcoke wongerere kaũkĩ. Hĩndĩ ciothe matunda ndũkanongerere cukari. Mũndũ ekĩra itunda either ĩna cukari kana ekĩra ũkĩ ũngĩthondeka juice yaku. Rĩu ona thubu wakwa watogota rĩ rĩu ngoya ngũkũ ciakwa ndĩcicokie gũkũ thĩinĩ cithiĩ na mbere rĩu na kũhĩa. Ndagĩka ta 10 ũguo nĩgetha ũrugarĩ wĩingĩre nginya thĩinĩ. Tũtigakĩre ningĩ ngũkũ njĩthĩ.
njike fridge kau gĩgekĩra ngirathi-inĩ rĩ kana wĩkĩre ka container-inĩ wĩkĩre fridge kahehage no tondũ hatirĩ na hinda ya gweterera kahehe rĩ ũkũnengere oro ngirathi wĩkĩre hau njoke njĩkĩre fridge aca ũkaigĩrĩra haha mũthenya no ũnguetha rĩu angĩ tondũ waru wakwa nĩ ũhĩire rĩ na njũgũ nĩ cihiũhire rĩ ya gwĩka no gũkerũra nĩgetha twambie gũkima rĩu tũthiĩte kau nĩ ndatigĩria Kĩmani tondũ njugaga atĩ ndiheagwo nyitĩra haha ndũheagwo handũ kidogo tũdagĩka hau tũcunge rĩrĩ wĩra nĩ gũteitha maũndũ nĩ gũteithania ngingĩ gũcina ndũgetigĩre ririkana haha rĩ hena waru na njũgũ koguo ndigũbatara gũcunga maĩ mothe ningĩ ndũkae kũma ningĩ mũno mũkimo na nĩ nderĩte mwĩroreri atĩrĩrĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa njĩkĩte kana gũthoma kũrĩa thomete kĩrekere cumbĩ njũgũ ici cia Ũgĩkũyũ nĩ iteithagĩrĩria mũndũ wĩna blood pressure kana gũteng'era gwa thakame oho ũngĩkorwo nĩ ĩtagwo anti-inflammatory kũimba kana wũimbo kũgirĩrĩria mũndũ kũimba hĩndĩ ĩrĩa watihio kana wagĩa na kĩronda na ningĩ nĩ iteithagĩrĩria pia ũngĩkorwo wĩna mũrimũ ũyũ wĩtagwo anemia nĩ mũrimũ wa thakame akwaga thakame rĩngĩ ũgakorwo atĩ thakame ndũrĩ na ya kũigana kana gwakĩcirĩ mũkimo hĩndĩ ciothe ũngĩũkĩrũra ũige ningĩ waru ĩrĩmaga gũkimĩka koguo nĩ wega gũkima mũkimo wakwa warĩkia kũhĩa oro ũguo ũkaũkima ndũkae gũkũrehere ũirano nĩguo ndĩra ũndeithia gũkima nĩgetha ndute kawĩra kangĩ ũgagũthondeka mũkimo oro ũyũ tondũ no nginya tũũkarange okorwo ti ũguo ũkarangĩre gĩtũngũrũ na ningĩ kime ũkwenda atĩa ke ngũtinangĩre gĩtũngũrũ rĩu angĩcinda ũtanyie gĩtũngũrũ kĩu ũkĩgania maita merĩ kĩmwe ũkarangĩra wĩkĩra mũkimo-inĩ ũngĩ ũngĩ ũtigia ũkaranga mboga rĩu haha ngwaka kamũiko ndukanie mũkimo ũcio wega ũngĩ ũkimaga nĩgetha cumbĩ wĩitherane tũmaguta twakwa haha ngona nĩ twahiũha wega biũ wĩkĩre gĩtũngũrũ hau rĩu haha wangĩci mũkimo ũyũ ũtigarĩtie wĩkĩra gĩtũngũrũ haha icio nyeni ici rĩ kana mboga ici rĩ broccoli na cauliflower ũgekĩra maĩ mahiũ nĩgetha rĩrĩ gũciblanch kana gũcirigariga o hanini tu na gacikĩra haha mwaki-inĩ rĩ cikahũthĩra ihinda inene ũkũrĩte na gĩcungi kana kĩrĩ o haha kaba ũgĩkamũra gĩkĩ tũgũcungĩte nakĩo nĩ twacunga njũgũ nakĩo cigĩcikĩre haha na ũkarora ngũkũ icio mboga ici rĩ nĩ mahoya ma wetereri hau haha hena broccoli na nĩyo ĩno ya green hena cauliflower ĩno ya white gatũngũrũ gakwa nĩ kagĩra ũgũciĩkĩra haha na hena karati oho nyongerere minji mboga icio ciaku nĩ wĩkĩre tũmaguta tũnini na gatũngũrũ gaka na nĩ ngũkũhinyĩra kangariki kanini tũkarange ciume na kamũcamo kega mũno ici cia kũbranchi na to nginya ũkorwo ũgĩcicokia haha ũngĩkorwo we nĩ wendete kũrĩa indo itarĩ hĩu ta ngeci no ũrĩe ũguo no rĩu rĩ cindaga gwĩkĩrwo kamũcamo kanini nĩkĩra gũthondekera ka garlic ndũkareke cihĩe mũno gĩtũngũrũ icio wĩkĩre hau wĩkĩre gacumbĩ rĩu nĩ gwĩkĩra ici haha na mwĩrori ũrugarĩ nĩ wĩingĩhire mũno haha ngwĩraga nĩ ha nyeni na marigũ na koguo no gwĩkĩria tũgwĩkĩria no tũgĩcoka nĩ kũrĩkĩria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria ũrugi wa mũthenya ũmũthĩ ririkana Kĩmani arauga haha no kũrigariga tũrarigariga mboga citũ ũyũ nĩ mũtukanio wa minji karati na broccoli nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene